twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngukwirite ati ni tugukorwo twina Pastor Sammy Kiaraho kuma okuria mwena wa Naikuru. Ni okite na agakinya guku thiini wa studio na we utari wacemania nake nitukumenyana nake makiria na thutha ucio ri agitwire Naikuru kuhana atia na agicokia agitwire ni ndumiriri iriku oka nayo muthenya wa umuthi guku gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Ino itagwo tabarira ya gukenga kenga nie nanie getwo Makumbi Pilot na we ni ugutwira ritwa riaku kuhitukira Facebook ya Gikuyu Television. Riu njitikiria nyite mutungatiri ugeni nigetha atugeithie na thutha ucio ri agitwire ndumiriri iria enayo guko gwa Gikuyu TV muthenya wa umuthi. Pastor Sammy no ageithika ndageithika riu turakirio tugeithanagie o icio cia kanua cia kuiganira na no wega tondu no nginya tugitie na turumirire uria forori uratwira kana uria atongoria itu maratwatha nigetha tukinyite itemi hari kugiririria kiundu giki na ngai kana muno na ngacokia ngatho ni tondu wa guka twirigaine gatene we twirigaine gatene ngwiciana ni mwaka muhituku ni mwaka muhituku no ngai akiri mwega niguo na Naikuru andu niega na kanitha ni mwega na ni turagicokia ngatho tondu ngai ni ngai niguo thengiu muno ni kwenda wambe urore kamera iria yaku wambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV nigetha tucoke tukingire kihunjio-ini kia muthenya wa umuthi. Mwiroreri wa Gikuyu TV we Sunday njega ya kirathimo ni ndirakugeithia na ngakwendithiria Sunday ino hotani na Sunday njohore ni undu wa Kristo ni ngwendete itagwo Pastor Sammy Kiaraho kuma Naikuru kanitha ni JBC Jesus Breakthrough Center hau niho ngoragwo na ni mawanga thank you muno na ni ukoretwo wa kirathimo riria wanoka guko gwa Gikuyu TV na andu ingi magakena muno ni tondu wa gukorwo uhunjagia we wanjirire uhunjagia ndumiriri imwe ya kuhora aria mohetwo na ni tondu andu ingi muno ni makoragwo mohetwo na angi makoragwo mohetwo na nginya matiramenya koguo ni makenaga muno mamenya tondu gutiri kindu kiega ta kumenya thina tariu kindu giki kiratugia guku kiretwo coronavirus korwo kwa menyeka thina niki kirarehwo niki tungenina kihumo nina kihumo ri ndagitari ihuthiro ni mawira no riu ni kurigo karariga atiri kihumo kia kiundu giki niki kiambiriire niketha gituike ati ni yatuika homa ya corona ntondu ko twamenya kihumo ri ni gukimunya na miri na andu aya makwiranagira ukihunjia ndumiriri ya kuhorwo ri mamenyaga kihumo gia thina wao niguo gutiri kindu kihuthaga muturire-ini ta kumenya kihumo gia thina na nikio ndakwira atiriri ni ukorwo wi wa kirathimo kuri andu aingi muno tondu andu aingi matura marigi mathiururukaga handu hamwe mate kumenya niki gituma mathiururuke no riu hindi ya wahunjia ndumiriri ya kuhorwo ri andu magatuika ohore amen die kwanyu twambiririe hau nigetha tuingire kihunjia-ini ni makinya mariku muroya kuria Naikuru gukigiriria homa ino kuria Naikuru ni gwithamba na thabuni na mai maragiitika niguo na wethamba maita maingiri kuratuika homa ino ri ndingikunyita niguo gwikara ugithambaga koguo mundu agaikara agithambaga na ndukageithanie ukageithanirie cia iganira ona guko no guo tari ithe ndwakora agithamba exactly niguo ona guko no guo na no turagithie na mbere tukihokaga ati maundu ni mekwagira ngai ni agututeithia tondu ni ndirekaga research ya murimu uyu na ndirakora tariu haha ungirora ni nyandikite ira niguo ira o tukihoyagira nyumba ri niguo ndatinda ngika research ya murimu uyu na ndirona atiriri nima ndi ngai uturehithiirie kwanza iretwo ratariria wega muno haifuku ratariria wega muno ni Deuteronomy 7:15 ni ratariria wega muno kwanza uretwo murimu wa kuhiuha mwiri ni wona ri na ngakiona atiriri ndi ngai uturehithiirie
no nä acokete akaiga atä rä rä kä ndå kä rä a kä rangenia nä atä rä rä na mwä roreri ona no ethomere thä inä wa Chronicles 7 hau 12 atä kä rä kä rä ria araiga atä rä rä no må ngä kenyihia måkaä re na må thaithe nä ngamå igua na honie bå rå ri wanyu na nä tondå wa må tongoria wa bå rå ri gå twatha må thenya wa ira tå korwo tå kä hoya rä na bå rå ri wothe å kagwa maru-inä rä ndetä kia Ngai nä atå iguä na nä njå ä nä ekå honia bå rå ri witå nä ona ndiretä kia wiki ä no nä gå thira kä å ndå gä kä gä teherete ona nä ndäretä kia Ngai ciana nä igå coka cukuru soon nä guo ithiä gagä kä kä gerio na maå ndå macoke back to normal nä guo na ona andå magä coke ona makanitha thoko icokwo na mawä ra tondå andå aingä nä makä hingä te mawä ra nä guo rä u ta twä re ndå mä rä ri ä rä a wä nayo må thenya wa å må thä rä u rä nä wega kwä Ngai tondå ici nä signs cia gå ka gwa Kristo nä guo na gä kä nä kionjo nä guo tondå mandä ko ma Ngai marauga akuhä rä ria nä signs mä rimå ĩtarahonwo andå matakaiguana andå matendanä te no Jesu akä rä Ngai na arä gä tä-inä no nyende må twä roreri wa Gĩkũyũ TV å humbå rie mbå kå yaku thä inä wa mbå kå ya Atomwo 12 mũgwanja mũgwanja na inyanya ũngĩ tũthomera rĩ ĩraiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũraika wa Mwathani agĩũka naguo ũtheri ũgĩkenga kũu kanyũmba ka njera nĩguo nake mũraika ũcio akĩringaringa Petero kĩande akĩmũkĩria akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra narua nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgwa thĩ exactly kiugo gĩkĩ nĩ kĩega na Mwathani angĩrorathima kiugo gĩake tũgĩthiĩ gũkĩaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Peter manyitirwo nĩ ũndũ wa injiri na magĩikio korokoro-inĩ no mandĩko makauga atĩrĩrĩ atĩ Peter anyitwo nĩ mohirwo makĩohwo na macegera makĩohwo moko na macegera ũndũ matangĩhota kwĩyohora no mandĩko ma Ngai makauga atĩa nake Ngai matu-inĩ rĩ agĩtũma mũraika atũmwo makũmbĩ-rĩ ndatũmirwo agĩthiĩ gũtwara ndũmĩrĩri ĩngĩ erirwo thiĩ thĩinĩ wa Ngeretha wĩingĩre kũu thĩinĩ na waingĩra-rĩ ũgũthagũthe Peter ũmwĩre ũkĩre ũmũthĩ-rĩ nĩ tũrahoya Ngai atũtũmĩre mũraika andũ arĩa makoretwo marĩ arwaru-rĩ mahone instant thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mawĩra marĩa marũgamĩte-rĩ mathiĩ na mbere mĩrigo itũ ĩrĩa kwamĩte China-rĩ Ngai atũhe favor na atũtũmĩre mũraika ũyũ maũndũ magĩre mandĩko marauga atĩrĩrĩ mũraika akĩingĩra thĩinĩ wa njera na hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire mission yarĩ Peter tũrahoya Kristo aingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mission yake atũririkane tondũ tũrĩ ahoi Ngai na aririkane president witũ nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa arekire ira gĩa gũtwĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mahoya tondũ Ngai witũ nĩ okĩte na nĩke ngwĩre makũmbĩ bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai na Ngai nĩ endete Kenya tondũ ona ũngĩrora scenario ĩyo-rĩ gũtirĩ mũndũ tũngiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ approve death nĩ ũndũ wa coronavirus koguo Ngai nĩ atwendete na angĩkorwo Ngai nĩ ahotire gũtũma mũraika niĩ ndĩretĩkia Ngai mweri ũyũ wetatũ ũtanathira Ngai atũririkane na iririkana rĩa bata na rĩa goro rĩa bata na rĩa goro exactly na gũtirĩ kĩndũ na ngwĩre andũ nĩ maragia na angĩ nĩ mararia ona Peter anyitwo andũ nĩ maririe na makiuga nĩ tũkuona Ngai wao nĩ tũkuona kana Ngai wao nĩ aiguaga o hĩndĩ anyitwo kariguo mahoyaga rĩrĩa gwathũka tũtihoyaga rĩrĩa gwathũka aca nĩ tũrarĩ na hakiba ĩno nĩ ya president rĩrĩa aratwĩrire Saturday ya ira atĩ ũkai tũhoe tondũ nĩma nĩ kũũru nĩ gũthũku koguo ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa mũraika atũmirwo Kristo nĩ okĩte nĩguo arũgamie makũmbĩ mothe na maũru mothe nĩ mararũgama ndũkae gwĩtigĩra ona ndũkae kũũra otho hatirĩ handũ ũngĩũra ũkĩrĩ muohe nĩguo
we muohe president aratucokane turiohe turiohe na niko raiguire atiriri Saturday ira gutire guthie ni tuthome gia TV tondu wa kioho na nikio ndenda kwaria uhoro wa kioho giki hindi iria muraika aingirire thiini wa jera ri hatire maundu maingi ekire twathoma mandiko mauga atiriri akigutha Peter kianda-ini amo muthaguthari niki areka nikumwarahura makumbiri reke ngwire Ngai ni atuguthaguthite arahukai niguo muhoe na muhoere bururi wanyu na to wanyu tu ithu tukoretwo tukihoya mweri uyu wothe tukoretwo tukihoera China na tukihoera Kenya mweri uyu wothe tukoretwo tukihoya kure kanitha-ini JBC na no turathi na mbere na mahoya ona wiki ino ingi yothe ni gucokeria Ngai ngatho tondu ni eheretie murimu uyu wa coronavirus na mahoya mari makoretwo makiruta wira tondu riboti iria iraima China ti riboti njuru ni riboti ya mwihoko na makaiga ati riu andu ni matigite kuongerereka igukora makiona andu angi mari arwaru na ari arwaru ri ni marathie na mbere makihonaga koguo tukona atiriri mahoya ni mararuta wira thutha wa andu kuma kioho-ini tondu gwiciria ona to bururi wa Kenya ni thi othe irari ikoretwo ikioho-ini Ngai agacothereria kona atiriri thi ikioho-ini ni mohetwo makaremwo ni kuhoya makaremwo ni kunjokerera makaremwo ni guthaitha koguo ri akamenya no nginya atume kindu kiretwo corona macegera maretwo corona akamatuma na to gutuma America kana China ni thi yothe ikaigua uritu ucio wa macegera mau na riu waiga atiriri muraika atumirwo akirwo athie aguthaguthe Peter akirwo aguthaguthe Petro ndu ndona kiunjio giaku ni kiingira wega muno tondu muraika ni atumitwo akirwo tathio guthaguthe thi yothe umiguthaguthe bururi wa Kenya kana Uganda kana Tanzania thio guthaguthe kianda-ini umere atiriri mokire tondu ni ndiracoka na kindu kiria makirie muno mutungatirire ni kuona nginya president wa kuria United States mundu gitwo Donald Trump akiuga ati ona ake bururi wothe wa America ni atha muthenya wa mahoya na kuringana na ore mutongoria ucio tumuroraga ri ndi mutongoria utangiciria ati no inainio ni kindu no inainio ni kindu koguo ri ona ake ni mwarahure no that is true andu ingi ni marahuritwo nginya atongoria a mabururi matiganite ni marahuritwo na ni tondu wa kwarahurwo ni muraika ri macegera magatuika na njira imwe ya kuona ati macegera ni matuika ni ta riboti teo kuma China na riboti iria turathi na mbere na kuigua na guku bururi wito wa Kenya na oro cio kiukindira mutungatiri ti ni tumiriri ri kuri tubati kuhe bururi andu aria othe maratwirorera ndumiriri ira twagu kumaheri wa mbere ni tumahe mwihoko wa kere ni tumere atiriri ni tumite kioho-ini tondu tutire kioho-ini riu no riu ri we nawe wamukire mwihoko ndukae kugia na guoya na ndukae gwitigira umenye atiriri maya ri ni marigiririo mathi na nikio raigua Ngai agituma muraika akiingira korokoro akiguthagutha Peter mandiko mangai marauga aguthagutha Peter ri Peter na akeri macegera maria mamuohete ri ona matiohorirwo na cabi magitwikanga Jesu Kristo ni okete na ni aguthaguthite nginya president na nikio raugite ire tuhoe tondu ni muguthaguthe theitu ni nguthaguthe ona Trump ona akeka guthaguthwo akera bururi wake ona haria tugaga gutire Ngai ri aca rekei tumucokerere inyanya raiga atiriri nake muraika akimwira atiri ndio ni hindi yaku ni thutha wa kuguthaguthwo na macegera ni mohoka riu eno ni thutha wa mahoya ma Saturday aira nake muraika akimwira atiri wiyohe mucibi na wikira iratu ciaku nake agika oro uguo agicoka akimwira atiri wehumbe nguo yaku ucoke unumirire haya wokirio ro uguo ti wikare hau aca
ti hau urohetwo uikare ho rumirira muraika na no igwe ni ukwamba kwihumba koguo oya iratu ri icufunga mucibi koguo thutha wa kuohorwo ri tutiguikara nyumba ringi niguo aca ona tutiguthi na mai ringi tugithambaga aca na gutinda tukuite sanitizer na mabagi maitu na ni aranyita bwana twarikia kuohorwo macegera maya ri tondu corona ni macegera na ni maratuohire biu we ni macegera tondu mundu arathimuraga handu andu makora ni macegera na ru urakora nginya arigitani kwi mundu raingiraga thibitari athimura nginya acio eguthiaga nigetha mamuteithie mamurigite makora na diate marora hanini ake maranyitirwo community maumete Kenyatta na madagitari tondu ni macegera gutiri mundu wendete macegera reke ngwire no menye ni macegera ri mundu wanyitwo na corona ri araigagwo keheri-ini athurimwo thiku imwe nenge 14 thiku imwe nenge 14 ri ni maundu maingi maku makumbi mangikuama niguo ma Namaano maike bange kuama. 14 days. 14 ri. Ni ukwaga gya kuria. Na no wewe mugikuyu. Ndeguo. No ni ndiracokeria Ngai ngatho. Tondu ona corona eno ri. Toya gugicokia andu kwi Ngai. Nima. Tondu andu ni maremagira Ngai. Andu makaruta wira gutari kuhuruka. Ngai ekona reke andu amage na stop. No na mamenye. No na mandauke. No ri umuthi. Ndukite gukwira atiriri. Muraika wa Ngai ri. Ona tumo ashik aguthe okere we nyina wa njoki okere riu mahoya no thome Bible na mandiko mauga atia ati ekera mucibi iratu unumirire niguo tathikiriria Pastor Sabi mwari wake naguo raiga atiriri tondu ni kuri andu mekuona tari iroto nake Petro akiuma nja akimurumirira no we ndamenyaga ati maundu macio marekwo ni muraika ni mama eciragia ati no kioneki arona exactly koguo kwi maundu marekika bururi-ini tu kuona tari cioneki that is true kuona tari iroto not iroto ni fact na ni ma eni ndona igwa mandiko ria marauga wana warikia kuohorwo ri ndugekera iratu ona ithu twarikia kuohorwo ri andu matigicoka mawira-ini ona ithu twarikia kuohorwo ri aciara itigicoke cukuru twarikia kuohorwo ri ona we nduthie Dubai ugira murigo tondu turiohore mandiko ma Ngai mauga arikia kuohorwo ri ekira kiratu no hamucibi ri muraika kimwira numirira na tondu ndero tutigetie ndagika 6 ri tathikiriria haria tukurikiriria mwari wa 10 ukaiga atiriri urarikia wega muno uyu nao makihituka no igwa arumireire muraika nao makihituka arangeri a mbere na matiroria kiuria na akeri magikinya kihingo-ini gia cuma gia gutonya itura-ini we na kihingo gia cuma na kio kihingo kiu kiamona kihinguka kio kiene exactly makihituka makiuma nja makigera njira imwe eri o rimwe muraika ucio akimutiga haya koguo muraika okite rescue mere ku rescue ohore macegera matuike acoke akuhitukie kuria uragiragio kuria angihota arangeri a mbere na akeri na kihingo gia gatatu gia cuma exactly kihingo kiu ri ti muhingure na muraika kiamuona ri nikio gikuhinguka kiehere inyora inyo kia hinguka ti gugithie uguo thutha wa corona muraika gutunyita guoko atukie haria arangeri a mbere aria matugiragia matwiraga kuria ndubatie gukinya that is true we nduri na githomo gia kuingira ofisi we nduri na uigiririki wa kuingira wira-ini icio nicio ihingo arangeri aria terero a mbere na akeri na kio gia gatatu na nikio kinene ri ni kihingo gia cuma exactly kiu ndio na kwihingura kumona kiu ti kuhamba iguru ati uruge mwendo aca ya kuona no kwihingura exactly koguo ri after kuhona gwa corona ri kwina maundu mekuhinguka na corona ni kuriganira tondu waki hena ihingo andu aria makuhingire andu aria makuohire makumbi aria maugaga uyu ndagathi handu aria maugaga uyu ndagatherema aria maugaga uyu ndakahunjia aria maugaga uyu ndakahikania aria maugaga uyu ndakahika kwina ihingo ikuhinguka na ndogo ci force aca ona atiri undu ungi tungiongerera umuthi
okerie Ngai ngatho nĩ tondũ okaga ũrĩa kwagĩrĩire na agoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. That is true. Iyo nĩyo ndũmĩrĩri ya andũ arĩa maikarĩte nyũmba maratwĩrorera arĩa matanathiĩ kanitha. Nĩ andũ aingĩ mũno matanathiĩ kanitha tondũ nĩtũiguĩte kanitha nyingĩ andũ aingĩ mati nĩ atungatĩri ao kana nĩ marathirwo rĩngĩ nĩ magavana ma county icio matige gũthiĩ handũ hena andũ aingĩ. Exactly. Na koguo nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno me nyũmba na nĩ maigua iyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekwendaga maigue. That is true. Sure. Hangenia harĩa twarĩkĩrĩria atarangĩria a mbere mahĩtũke na matiramũria atĩrĩrĩ muoima atĩa. Exactly. Muoima atĩa kĩoho-inĩ na mũrorete kũ. Atĩ ona andũ matirĩkũragia werĩ ũregitĩrĩte atĩa na corona. Exactly. Uragire kũrwara atĩa na nĩ ũthiaga kũndũ kũrĩa andũ aingĩ rĩ na nĩ ũthiaga kanitha no kahunjia rĩ werĩ mũrimũ ũragire gũkũnyita atĩa. Yani ona hatirĩ mũndũ ũrakũria a mbere na a kerĩ na gatatũ rĩ kĩhingo kĩhingũke. Exactly. Ũguo thutha ũyũ bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũkũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa gũtwĩkĩra. That is true. Tondũ ndona nĩ maũndũ ũndũ ũyũ rĩ nĩ maũndũ ma kĩroho. Nĩguo andũ no mone tarĩ mũrimũ no mone tarĩ kĩng'ũki no kũringana ona maandĩko mau nĩ mahingũra maitho na ndetĩkia kwĩna mwĩhoko na kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. That is true. Tũririkanie kanitha harĩa ũrĩ. Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Kanitha twĩ Naikuru handũ hegwĩtwo Mawanga hau thutha wa vaini ya ndĩrĩ nĩ ũgũkora kanitha wĩtagwo JBC Jesus Breakthrough Center. Mũthenya wa Wednesday rĩ ngoragwo kũu thaa 2 tukagĩa na mahoya ma kuohona arĩa mohetwo nginyagia thaa 9 ndũgacererwo na Ngai wa moyo arokũrathima na aromwĩka wega na thaa ici ndauma haha ndorete kanitha-inĩ ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ nani rĩ ũgĩũke tũthome na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno mũtungatĩri na rĩu no nyende ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha ũcoke ũtũhingĩre na mahoya. Namba yakwa ya thimũ nĩ hũthũ mũno tondũ nĩ 0725 58 90 29 0725 58 90 29. Ngai akũrathime na kũgitĩre na corona. Reke tũhoe. Jehova ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho Sunday ũmũthĩ ũrathime Kenyans no meke wega no maririkane nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri ũgĩthiĩ Ngai akũgitĩre Ngai akũmenyerere bara yothe ya Naikuru na wagĩkinya Naikuru ũtũgeithanĩrie na gĩkĩ kĩhunjio na ndĩrona tarĩ kĩo ũgũthiĩ na mbere nakĩo kanitha-inĩ. Exactly. Nĩma nĩ kĩega mũno. Nĩ mũgatha harĩa kĩarĩkĩrĩra nĩ hega mũno na niĩ ndaigua ona ndaigua gĩkeno kĩngĩ kĩanyigĩra ona mũthenya ũmũthĩ gũtinda ndĩna thayũ na ndinde ndĩna gĩkeno na nĩngũthiĩ ngĩraga andũ etererai mone ũrĩa Ngai egwĩka. Exactly. Thengiũ na Ngai akũrathime na tũkiuge atĩ kanya kangĩ nĩgekuonekana ũke. Rĩu tũgoka gũcokia ngatho na gũkindĩra ũhoro ũyũ tũmere atĩrĩrĩ nĩ muona ũrĩa twamwĩrire Ngai nĩekĩte na nĩguo ndĩrehoka na nĩ ũhorete. Koguo maũndũ maya marĩkĩrĩra hũrĩra thimũ ũke gũkũ. Ngai akũrathime. Thengiũ mwĩroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ twakena na twacokia ngatho nĩ tondũ woguo wetĩkĩra gũtwĩrorera. Nĩ njũĩ onawe rĩu nĩ warahũka na wakena we ũrehingĩrĩte nyũmba ũtekũmenya kũrathiĩ atĩa. Nĩ njũĩ kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩatũma ũgĩe na muoyo rĩngĩ na ũguo nĩguo twetĩkanĩria na tondũ ndungata ya Ngai egũtũmĩtwo nĩ Ngai kuma ona Ikuru oke atwĩre ũguo ĩtĩkia atĩ nĩ kwahinga ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na gũtigũkorwo kũhana ũrĩa kũrahanaga rĩngĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na niĩ ndĩrenda kumĩra ngwĩra atĩ tũgacemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 handũ-inĩ ha Sunpark Mũkenya na Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo. Bye bye. Ngai akũrathime mũtungatĩri nayo kiumagara Ngai atarone na ndanaina nyingĩ ngĩcaria ngumo ona ingĩ ngaina ngĩkenia andũ no rũrũ ndaina rũrĩ igongona rĩetĩkĩrĩka ũndathime. Wĩ mwega mwendi na mwĩroreri wa nyĩmbo ciakwa niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot no ngĩenda rwĩmbo rwa kwambararia rũtuĩke ta skiza thimũ-inĩ yaku
ureka kaundu kahuthu muno ni tondu urathi kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania hanini ugacoka ugekira kodi ino 738556 ati ureka atia urathio kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania ugekira kodi ino 7385566 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo ruu rukaingira thimu-ini yaku ikoguo riu na Ngai ni agukurathima ni tondu ndugu ni makinya na we no atwikire murata wakwa Ngai arokurathima ni tondu wa kunyitirira windi wakwa mbarario gwekererwo we Jehova nduire